Rĩrĩ President William Ruto atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Murang'a mũthĩ wa rũciũ, mũingĩ ugĩte nĩ wĩharĩirie kũmwamũkĩra akĩrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Uga ithuĩ nĩ tũiguithanĩirie nĩ tũra welcome President William Ruto thĩinĩ wa Murang'a County na agĩcera Mount Kenya. Ithuĩ nĩ tũiguithanĩirie nĩ tũramũkaribisha mũno na nĩ tũgetĩkĩra gũkorwo tũkĩmũrangĩra twĩ ta mbeũ njĩthĩ. No na agĩceraga orĩtio gũtigĩrĩra nĩ anina ngucanio ĩgiĩ mĩhaka gatagatĩ ga kambuni igĩrĩ cia ũtambia wa maĩ iria nĩ Muasco na Muswasco, ona thengia wa ũramati wa kambuni cia maĩ gũkorwo rĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Tũkenda kũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ waugire ũhoro wa Muasco matigĩrwo maĩ nĩgetha maheane maĩ maragwa maharũrũkĩte maragwa Rĩnji na Kabiti, noguo nĩ makoretwo magĩkarĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, no kuma hĩndĩ ĩyo tũraigua kwĩ mĩcemanio ĩbangagwo gatagatĩ ka gavana na wa Cirebu na water service providers, no gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere. Kĩũria gĩakwa ũgĩũka nĩ atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ project ĩmwe ithuĩ ta andũ a Maragwa tũrenda gwĩtĩĩra, we ũgĩũka kũmĩhingũra. Maragwa kũmwe na kũmwe nĩ gwĩkĩre maĩ, no kwĩna complain igũrũ mũno, tondũ kũrĩ andũ amwe ona thaa ici ndoĩ akoragwo mwena wa Muasco kana wa kambuni ĩrĩa yarĩ kuo tene. Ũguo no wega na president nĩ arutire order na akĩra gavana witũ harĩa treatment-inĩ kambuni ya Muasco yũke gũkũ Maragwa. Kambuni ici cierĩ cikoretwo cikĩgucanĩrio ũramati wa ndemu ya Maragwa na ĩrĩa ĩkoragwo wadi-inĩ ya Ngĩnda. Aikari makiuga ti itherũ rĩrĩa ndegwa igĩrĩ cia titimũra na nyeki nĩyo iguaga ruo, amu no makoretwo magĩthĩnĩka nĩ maĩ. Ithuĩ tũranyua maĩ, hena angĩ mararĩra. Nĩ rĩrĩa ũratheka kwĩnake ũrarĩra, na nĩ tũngĩenda ona ũcio ũrarĩra rĩ onake akorwo akĩnyitĩrĩrwo nĩ thirikari itũ, onake akorwo akĩheo maĩ, tũtige kwĩrwo kwĩna mĩhaka ya maĩ ma Muasco kana maĩ mangĩ. Ithuĩ tũngĩenda mũndũ wothe akorwo ena maĩ matheru, maĩ ũngĩhota kũhũthĩra, maĩ ta marĩa tũrahũthĩra ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Na nĩ tũramũhoya agĩũka thĩinĩ wa kĩrĩma project yake ya mbere ko ni project ya maĩ. Ningĩ no morĩtie rũhonge rũrĩa rũramataga gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia thirikari o hamwe na county commissioner wa Murang'a matuĩke a kuerera ndeto ĩno. Na rĩu harĩa akinyĩte nĩ tũrehoya president etĩkĩre maũndũ maya ma maĩ, county commissioner aingĩrĩre, tondũ nĩ matuĩkĩte security issue, tondũ ona kĩgumo tũronirie anake anini manyitĩtwo makohwo nĩ ũndũ wa maĩ. County commissioner ahengerwo maũndũ maya ma maĩ marĩa president aranĩire specifically arangĩre, tondũ county government nĩ iregete kũ-intervene na kũheana mwerekera mwega wa maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.